gere na mirongo iri rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩokire gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ maingĩ nĩ macenjirie, tũkĩririkana atĩ andũ nĩ mahinyĩrĩirio kũrutĩra mawĩra mĩciĩ, ũndũ ũrĩa hihi ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga, o ũndũ ũmwe na gũkorwo ũrĩ ũndũ mwerũ kũrĩa kambuni nyingĩ ithiĩte na mbere na kũhĩmbĩria sector kana technology niguo gukinyanĩria maya, na niguo hihi tutagũkona kinyi gwenda tunyitanire na umwe wa aria matongoretie kigomano giki, hihi atutarĩrie na kinyi. Na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Pengine utueleze kuhusiana na kongamano, tukiona kwamba human resource managers wamekongamana hapa. Asante sana. The reason tukite goko kongamano ino ni kwareria uhoro ucio wa changes iria tukionete across the country na also across the world ni undu wa maundu megie kuma COVID-19 iria yagiukire ri twanjirie kuona andu aingi aria mandikitwo mawira makiruta wira kuma micii-ini, na uhoro ucio naguo thu ni mwega na andu aria mandikitwo mawira ni mberete uhoro ucio muno. Ni tuonete also increase ni undu wa mirimo ngurani, maundu ta mental challenges also ni increase ite muno, na gitumi gia kongamano eno ni kwaria uhoro ucio tukiuria atiriri, which is the best approach for employers in terms of go position their workplaces. Hihi ni wega andu aria mandikitwo mathi na mbere kuruta wira micii-ini, hihi ni wega macoke maofici-ini gana ni marute wira thiko cigana ona ofici-ini na thiko cigana ona kuma micii yao. And also ni turaria uhoro wa another pandemic atintrona igiuka, tureta pandemic yo loneliness pandemic, ni undu wa social media, ni undu wa technology advancement, ni undu wa artificial intelligence. Niturona andu aingi muno makienda go spend a lot of time in the internet, social media. Yuko na andu marada guikara Instagram na TikTok na all other channels turakena cia social media, na ukona nirarehe pressure itari njega ati mundu akoni mwana wake kana ni mundu wa muruti wa wira ni ara prefer guikara wiki age spend more time in the virtual world kana virtual reality kana social media gukira kwaria na andu. And what is happening, andu ni maragia riu challenges nyingi muno, mental challenges, andu maratuika lonely na matiramenya. Koguo the conference ino na kongamano ino na tuna andu aingi muno ma joinite summit ino kuma mabũrũri ta mũgwanja across Africa including Dubai. Ni twaria tukiuria atiriri, what is the right approach for employers? Na tukauga atiriri, that decisions ciothe ciegie aruti a wira ciagĩrĩirwo ni gukorwo ci human centered. Andu marore ukeuria atiriri, hihi njugite uguo ri ni wega andu makorwo makiruta wira mucii na maruta wira mucii ni challenges iriku makorwo menacio. Koguo maundu maya nituraria na tugetikia ati thirikari also ni guteithia ku provide opportunities nyingi for our people to be able to get jobs. Na hihi thiini wa miario iria tuguthingatithagia kuria thiini mugithii na mbere na gutereta, ni twaigua ati ni hari na generation iretwo generation Z o undu umwe na generation iretwo millennium. Hihi muhana ataramu a wandikani ni atia mugukorwo mugika niguo kuhimbiria generation ici cieri? Turauga generation ino tureta generation Z na millennials ni mekwenda opportunity ya kwaraniria. Generation ino ndekwenda ati uka make a decision na durama include in that conversation. Tukauga generation ino ri ina opportunities nyingi, mena opportunities ya maigire ndege na mathi kuruta wira Canada kana mathi kuruta wira Saudi Arabia kana na kuria kungi. Tukauga atiriri, mwandiki every employer ni wega ahote ku have meaningful conversations na generation ino, uka mathikiriria muka dialogue otoria muciari aragia nake na mwana wake, muka have meaningful conversation before we make a decision ire mo invite into the decision table. Omwere, the reason why I want to make this decision that might affect you
it is because of 1, 2, 3 things. On maundu maya ginya ntwari ginya horo wa finance bill, which is a very emotive issue, but we are very where we are now, we are past that, and where everybody is trusting that there is going to be opportunities, even regarding the housing construction of houses for the majority of the population, which is a very good thing. Maundu maya ni undu wa changes iria cigukoro in their pay. Tukoga atiriri andu amatigo no guka end of the month makore mushara ni wikite atia they reduced aria now ukamera the reason why there are these changes ni undu wa 1, 2, 3 things. Maundu macio ni motoraria conference ino ketha HR leaders na HR directors mashoka mawira-ini mahote gwika atia kwaria na their employees mamere these are the things that have changed and this is what it means for you. Thegio muno ni kwaraniria na ithuĩ haha Kameme TV. Nam mwiroreri wa Kameme TV ucauma Raymond Muthama umwe wa aria matongoretie kigomano giki agitariria ati ni kwina maundu matiganite maria marariririo niguo gutigirira aruti a wira ni mathingatithia kana ni mathingatithio kihoto o undu umwe na gukorwo ati ni marataukwo na njira iria igwete ukiringanithia na miaka-ini iria mari kuigwa ati ni kuri na generation millennium o undu umwe na generation ugo kou ni kuga ati andu aya ni andu akirika ngurani na ugo ni magirirwo gukorwo makireho hamwe na niguo makorwo na unyitaniri mwega thiini wa uruti wira thiini wa sector iria makoragwo kuma county ya Kware. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, njokie mwaro kuri wewe ku studio. Thank you Muri wa Gathungu kuma mwena wa Gicua-ini ni undu wa riboti iyo na nigetha andu makimenye uria meguthie na mbere na gukura gibiacara na maundu-ini matiganite. Kuma hau tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Kajiado, na kuria kaunti ya Kajiado ni imwe ya kaunti 8 na iria ciraheo njanjo ya murimu wa kolera, na kambeini iria iratongorio ni minister ya ugima wa mwiri guku bururi-ini hamwe na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi rwa WHO magitwarithia na mbere motungata maya kuri andu mari oro undu umwe na micii-ini yao. Christine Musa ni mwandiki witu kuma kuria mwena wa Kajiado. Na Musa, angikorwo no rajigwa geithika miarahuko eno tumenyithie horo wigie murimu uyu wa kolera na uria urahuranwo naguo. Murimu wa kolera irathie na wa Kajiado East, na hihi twaranirie na aria maratongoria njanjo eno matwire hihi njanjo eno iria etofanitio gwikika nduko-ini 10 ikinyite ha na andu marameamukira atia mwena uyu wa Kajiado East. Karibu muno, ambia na maretwa maku tutaririe hihi njanjo eno irathie na mbere atia gukinyiria riu. Hamari twajitagwo Peter Njoroge, nie ndi umwe wa aria marutaga wira ta community health volunteers kana CHPs thiini wa thibitari ya Gitengera, na turi ni thoko-ini ya Gitengera guku Kajiado, na ni turathi na mbere kuheana ndawa eno ya ama kana njanjo eno ya murimu wa kuharwo gatema. Turathiriria muno ni tondu guku Gitengera gutiri na mai, na nikio turera andu mathie na mbere kunyua ndawa ni tondu murimu uyu ni ukaga na njira ya kunyua mai moru kana mai mena giko na guikara matura-ini kana kundu kwina giko kingi. Uguo ni turera andu mathie na mbere kunyua ndawa eno nigetha magiriririe murimu wa kuharwo gatema. Uguo ndawa eno ni nyititwo na mbere wega ni tondu andu no marathi makinyuaga. Tukiuga gicunje kia 80 ni mahotete kunyua ni tondu ni marititie kuheo ndeto kana kuheo horo. Andu aingi matiroi ati murimu uyu ni ugwatanagio, no riu ni tumenyete ati murimu uyu ni muru muno na ni ugwatanagio. Murimu uyu ni tumaga mundu ate mai kana aume mai kana ite mai maingi muno thiini wa mwiri wake, na uguo agacangirirwo kana agatuma ahote gwika ati kuhotwo ni murimu uyu. Tutaririe hihi aya urauga 80 ni metikirite ndawa, hihi gicunje giki kia 20 marauga atia riria mekurega ndawa eno kana njanjo eno? Andu aingi thiini wa gicunje kiu kia 20 ni aria matari marakinyirwo ni uhoro uyu na kana makaga kumenya ati kwina njanjo eno iraheanwo, na nikio turera matagitari maitu mathiruke thiini wa manyumba na macukuru na makanitha nigetha o mundu wothe hari ahote kuona ndawa eno. Wakeri kuri andu angi mathecirwo kana maheirwo cindano ya corona kana covid, na nikio angi marauga mena side effect
no matire maragĩa na ũhoro wa kũmenya atĩ ndawa ĩno ndĩrĩ na side effect yothe kana ndĩrĩ na ũgwati o wothe. Nĩ ndawa ĩheanĩtwo nĩ thirikari ya Kenya na thirikari ingĩ cinyitanĩire nigetha iteithie andũ kana ikari a Gĩtengera na Kajiado. Thengio muno nĩ kwaranĩria na Kameme TV, na nizungumze tu na mwingine. Kaka, hebu tuonyeshe hiyo chanjo inakaa pengine vipi kwa ule ambaye hajaiona, na wale ambao wanapokea ni watoto kuanzia umri gani hadi umri gani, na wito wako kwa wale pengine bado hawajakubali? Kwa jina lako? Kwa majina naitwa Alexander Matekwa. Tuko hapa Kajiado East na tuko kwa sababu ya kupeana chanjo. Kumekuwa na outbreak ya chanjo na tumeanza tarehe 3, tunaenda kumaliza tarehe 12. Dawa tunayopeana chanjo ni dawa kama hii, na ni dawa ndogo kabisa, imefunikwa vizuri na tunaiweka kwa cool box, maana ambapo dawa ni baridi. Sasa tunapeana kuanzia mtoto wa mwaka mmoja na zaidi. Ukipata dawa hii tunakuzuia ili haya maambukizi ya kipindupindu yasipate wakaaji wa Kajiado, maana kuna outbreak. Pengine wale ambao hawajachukua chanjo hii bado wakiwa tuna ile dhana, hawajaelewa vizuri, mngependa kuambia nini nyinyi ambao mnatembea kuwahamasisha zaidi na kuwapa chanjo hii? Wale ambao hawajapata chanjo nawahimiza kwamba wasiogope. Ni dawa ambayo inazuia na ni mzuri kwa sababu ya afya yetu. Mara mingi tunapokula barabarani, kwa vibanda na sehemu zingine hatuzingatii usafi, lakini tunapopata chanjo hii itazuia baadhi ya hayo kipindupindu itupate sisi kama wakaaji wa Kajiado. Kwa hivyo naomba msiogope, ni dawa ambayo imeidhinishwa na KEMRI pamoja na Ministry of Health, na ni dawa ambayo ni dawa safi ya kukinga maambukizi ya kipindupindu. Kwa hivyo wakaaji wote wa Kitengela nawahimiza kwamba tuchukue ili tujikinge sisi pamoja kwa sababu ya afya yetu. Asante sana. No ni waigua uria aria marathie na mbere na kuheana janjo eno ya murimo wa kuharwo gatema makiaraniria tu na muingi wa Kitengela hamwe na Kajiado East. Engima makithie na mbere na kumera moe janjo eno iria irutetwo ni Ministry ya ugima wa mwiri hamwe na World Health Organization, na ni janjo igukoro igithie na mbere nduko-ine 10 iria ciukite Matuura-ini kana mwena wa Kajiado East kuria gukoretwo na maambukizi mau ma kolera ica ikuhi. Na kuma Kitengela kaunti ya Kajiado, Jokie Mwaro gwaku studio. Aya, thegio Christine Musa kuma kuria kaunti-ini ya Kajiado, ni mwe ya kaunti 8 na iria cimureketwo nĩ Ministry ya ugima wa mwĩrĩ na gukorwo gwati-inĩ wa utambania wa mũrimũ wa kolera, na mũrimũ ũyũ wa kolera kaingĩ umanaga toguo twatarĩrio na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko na njĩra nene. Thegio Christine, na kaunti iria ingĩ na wakiona njanjo ĩyo no wega ũgĩkorwo ũkĩmĩamũkĩrĩra mũkĩrwo nĩ andũ agima oro ũndũ ũmwe na ciana ikĩrĩtie mwaka ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Haya, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩhunguraga matũũra-inĩ matiganĩte, nĩ tũgũkorwo tũgĩethana na andĩki aitũ a mohoro nigetha matumenyithie nao thĩinĩ wa kaunti ciao nĩ maũndũ marĩkũ matũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa kana wa kiumia gĩkĩ. Twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu, na kũrĩa kanjũ ya kũheana marũa ma ũruti wa wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na nduka cia wendia wa ndawa KMPDC rĩu marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa marathiĩ na mbere na birigiceni ya gũthũrima mathibitarĩ oro hamwe na nduka iria citakinyanĩirie ikĩro na arĩa hihi matarĩ maroya marũa no marathiĩ na mbere na kwendia ndawa ici. Mwandĩki witũ nĩ wa Kariũki kuma kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno. No kwa ndagĩka ĩno reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya arũgamĩrĩri aya a kĩrĩa gĩgũthiana na mbere kĩrĩa gĩkoretwo kĩgĩthiĩ na mbere wajina marĩtwa. Okay. You ready? Patrick, ready? Hamaretwa ni Ndagĩtarĩ David Kariũki wa kuma kũndũ twĩtaga Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Ndĩ Naikuru ũmũthĩ ngĩenda kũmenyithia athikĩrĩria na Kenya othe tũkoretwo twĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru kuma Jumatatũ tũgĩũka kũrora ũrĩa Kenya arĩa maikaraga gũkũ mararigitwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa me mwena ũyũ wa Naikuru na nginya thibitarĩ, tondũ Kenya Medical Practitioners and Dentists Council nĩyo ĩhetwo wĩra wa kũrora bũrũri-inĩ wa Kenya
kwandĩkithia mandagĩtarĩ na kwandĩkithia mathibitarĩ na kũhe ndagĩtarĩ na thibitarĩ license cia kũruta wĩra magĩthondeka Kenya. Koguo rĩmwe twaheana license na twaheana registration nĩ tũcokaga gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ tukirora ũrĩa ndagĩtarĩ acio na thibitarĩ icio iraruta wĩra. Rĩu kiumia gĩkĩ tũkoretwo twĩ Naikuru na kuma Jumatatu nĩ tũcereire thibitarĩ ta 260 gũgĩkinyĩria ira hwaĩ-inĩ, na no tũrathiĩ na mbere ũmũthĩ na rũciũ. Na harĩ thibitarĩ icio harĩ 44 tũkorete citakinyĩire ikĩro iria ciagĩrĩire na tũgacihinga. Ingĩ ta 16 nacio nĩ tũkorete onakorwo nĩ irakĩruta wĩra he mĩena ĩmwe ya mawĩra mao matararuta wega na nĩ tũhingĩte. Ũgakora ta harĩ andũ mathimagĩrwo laboratory indo iria maigĩte ti njige wega, kana ũgakora ndawa iria menacio imwe ti njega nĩ ikĩrĩtie thikũ. Rĩu tũkahinga mĩena ĩyo, icio tũtihingĩte biũ. Na o tũgĩthiũrũrũka nĩ tũrakorire andũ 6 arĩa maraugaga nĩ marathondeka andũ kana nĩ mararigita andũ, no andũ acio twamarora wega tũrakora ti athomeru wĩra wa ũndagĩtarĩ kana wa gũthondeka andũ. Na andũ acio tũkĩaria ihinda rĩrĩ tũraria othe me borithi metereire gũtwarwo magoti-inĩ nĩguo makĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire kuoywo gĩthirikari na kũringana na sheria, na nĩ tũgagĩcoka tuoye hatua ingĩ harĩo nĩguo andũ othe magĩkorwo makĩmenya mathiĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ marathondekwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire na arĩa mathomeire mawĩra marĩa menamo. Na hihi aya makoretwo makĩoperate thibitarĩ ici nĩ cia private kana cia thirikari, na hihi ici cia private iraoperate mahetwo marũa nĩ KMPDC? Iria nyingĩ ũrĩa ndakorwo ndoiga nĩ iria ihetwo marũa nĩ KMPDC, na ici tũrahingire 40 ciothe nĩ private. Ũgakora mũndũ nĩ ahingũrire thibitarĩ no ndakoretwo akĩoya license o ta ũrĩa agĩrĩire kuoya o mwaka. Ũgakora rĩrĩa twamũheire marũa ma kũhingũra thibitarĩ, kuma hĩndĩ ĩyo nĩ acokete agathiĩ akandĩka andũ akamahe wĩra na o ti athomeru mawĩra macio, na nĩkĩo rĩu tũrahinga thibitarĩ yake. Ũgakora to nĩ akoretwo akĩoya license mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, mwaka ũyũ nderũhĩtie license yake, koguo tũkahinga. Nĩ ũgwati ũrĩkũ wĩho Akenya gũkorwo makĩrigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ ta maya? Ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ tondũ rĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ kũrigitwo, ũngĩkorwo tuge nĩ ta ndera ũraigua ĩgĩgũkunya kana ĩgatura, no ĩkorwo ĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩtũma. Rĩu ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ta ũcio toĩ nĩ egwĩka atĩa, ndekũhota kũmenya narua gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtwarire thibitarĩ, koguo agakũhe nyamũ tũreta wrong diagnosis. Koguo koya ihinda iraiharaihu ũngĩkamenyeka thĩna waku nĩ ũrĩkũ, na nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩguo tũhakikice andũ arĩa mekuo nĩ arĩa magĩrĩire gũkorwo mekuo. Marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Daniel Wainaina na nĩ director wa health Naikuru, na tũkĩnyitanĩra na rũhonge rwa KMPDC kiumia gĩkĩ nĩ tũkoretwo tũgĩcerera thibitarĩ citũ kũrora kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire nĩguo kũhotithia kũheana services iria yagĩrĩire kũringana na quality iria igĩtwo nĩ sheria. Na o toguo mwaigua thibitarĩ makĩria 260 nĩ icereirwo na thibitarĩ 44 ikaoneka itikinyĩtie ikĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kũringana na katiba itũ, ũhoro wa kũheana services cia afya nĩ responsibility ya county, no regulation na standards nĩ ũhoro wa thirikari nene, the national government. Nĩkĩo tũnyitanĩte hamwe twĩna KMPDC kũhakikisha atĩ andũ aitũ nĩ magĩa na service ĩrĩa yagĩrĩire. Naikuru ĩna makĩria thibitarĩ 610, hau he icio 210 nĩ cia public, iria twĩtaga public facilities, na icio ingĩ nĩ private. Na andũ makĩria 10,000,000 kuma Kenya ng'ima nĩ mokaga Naikuru nĩ ũndũ wa ũrigitani. Na no nginya tũhakikishe ta thirikari ya county atĩ andũ aya nĩ magĩũka makũgĩa na service ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha thibitarĩ citũ
cikurehera andu thina handu wa kumateithia na nikio twiho wiki-inĩ ĩno na nĩtũkwenderea ũguo na nĩngenete mũno nĩ tondũ kĩama gĩkĩ kĩa KMPDC nĩkĩhingũrĩte wabici Naikuru ũguo ũhoro ũyũ to wa wiki ĩno nĩ ũhoro ũkwenderea o hĩndĩ tũhakikishe atĩ andũ aitũ nĩ maragĩa na service iria nasoma karaoke na unamweka. Haya, tukima kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩbatiĩ gũkororwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ya ũbacĩrĩri mũnene mũno makĩria. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini tabarĩra ya Ndurumeni Matũra-ini nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thutha wa ndagĩka cigana ũna. Urerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Karavisheni ya Kameme TV. No tũrathiĩ na mbere tũkĩhunguraga matũra nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ makĩhana. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bengi ya NCBA nĩ hingũrĩte rũhonge rwao rwerũ mwena wa Eastleigh gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na ĩrĩ ta njĩra ya gũkinyĩria customers aingĩ na gũkinyĩra customers aingĩ mũno makĩria. Rũhonge rũrũ nĩ rwa 89 na itanya inene rĩa NCBA nĩ gũkorwo makĩkinyia honge 100 guothe bũrũri-inĩ gũgĩkinya nĩ mũthia wa mwaka ũyũ. Riboti ĩno nĩ ĩraharĩrĩrio nĩ Mbatarũ wa Mwangi, no reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya hau kabere hingo ya ũhingũri wa rũhonge rũrũ rwerũ. Your vision and your achievements so far. And to the Eastleigh business community, the only thing I want to say is that we are here to support your growth. NCBA truly believes that everyone has a vision, and in you achieving your vision, that's how we achieve our vision. In the same way, we trusted the developers of the mall when they told us they had a plan. We were one of the early sign-ups. I think there are not many banks open today because we signed up mapema because we believed in the vision. We also are here today. We are here to believe in your vision. We're here to support your growth. We are here to help you succeed.
because if you succeed, we succeed. There is no bank that is successful if businesses are struggling. And so our success will be your success, and I want to tell you that we are here to listen as well. We're here to learn. We are here to learn and continue to adapt. We have a special room in this branch. It's the only branch of our 110 branches in the group with a special room, because we were told initially you must put a special room because watu wanahitaji kusimama kando kidogo wajipange kabla wajatoka kwa benki ama kabla wakiingia kwa benki. And that is to show our flexibility, and we will continue to adapt and to accommodate your operating environment. I've already been given feedback about operating hours. Labda opening a little later would be beneficial to business people. Na hayo mambo yote tutasikiliza so that we are support. SME is a very big area of focus. My colleague, the head of SME and commercial banking, Stephen, is here. We already have a number of very exciting transactions that we are discussing with a number of very key business people here, and we want to demonstrate our willingness and ability to execute transactions to support your growth. I will conclude with my deepest gratitude to all of you that turned out today. Thank you for joining us this morning. Later on, we have a cup of tea and lunch served. And for the support that we have felt and seen so far. With those few remarks, I want to now welcome the organizing secretary for the Isli Business District Association, Bwana Hussein Omar, to make your remarks and carry on with the rest of the program. Yes, Bwana. Yeah, to make your remarks and carry on with the program. Asante sana. Mine is just to say welcome to Isli. NCBA, I can see the logo you have, you represent all Africa. We say this is a big bank, and Isli is the only place you'll find the big and the small, where you can find, you say, the go-getters, the bigger people, the mall owners, the hawkers, and everybody. And I say NCBA, I think you came late, but better late than never. I think my friend here has said everything that I could have said, the branch manager, the team. It means he knows the secret of Isli. Isli grows on trust and flexibility. Fine, I'm Sawa, nimeelezwa nishike hii mic. So I say Isli is where you find everything, everybody, every sector. So NCBA, I only say welcome to Isli on behalf of the Isli business community. Isli is where people want flexibility. As you have said, someone has already mentioned timing, trust. Mtu anakueleza kiwa town, please toa $1,000,000 nikakusaidia check nikikuja. Kama if you are ready to do that, you will get a lot of customers. If you say paka ukuje siwezi kutolea pesa, I think there is a lot of things. The secret is trust. You must trust your customer, you must know your customer, you must build that relationship. You are saying you cultivate that relationship. That's the only way you will get a lot of customers in Isli. Isli is where people say a city within a city. So you are in a city within a city. Without Isli, we cannot call Nairobi a Nairobi. Nairobi is Isli, and Isli cannot be ignored. People say we contribute like 35 or 40%, I may stand to be corrected, 40% of the county government revenue come from Isli. So people say if you see a lot of money, it's out of trust. It's out. 10 people come together. There is a video I've made. There is a YouTube that we have made about it. People think that this money, why Somalis have a lot of money? We don't have a lot of money, but we trust each other. We build ourselves. We contribute money to raise for our business.
Aya, tukiuma ko mwena wa Isili guku mucii munene wa Nairobi, bengi ya NCBA githie na mbere na kuhingura honge ciao tuthie kure mwena wa Kiambu, na ona thengia wa thirikari gukorwo iruteire hanene hari kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kulevya oro undu mwena unyui wa njohi itari na kihariro guku bururi-ini riu kaunti-ini ya Kiambu. Namba ya aria maraingirira thiini wa mutondo wa unyui wa njohi oro undu mwena uhuthiri wa dawa cia kulevya no irathie na mbere kiongererekaga na gicunji kinene, na riu gikihutia anake anini muno makiria arutwo aria makoragwo magithomera kaunti-ini ino ya Kiambu. Wanjiko ni ararumanirira na riboti ino, ndenda tuthie mwe kwa mwe kuri we. Wanjiko, geithika tumenyithie thina uyu wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya ukinyite ha? Thenge muno gicimo Kiambu twi thayo no toguo wagikorwo kiuga ni ati ona thengia wa thirikari gukorwo irutanirie na igikirira hari bara ya kuhitana na njohi nganani oro ndumwe na dawa cia kulevya thiini wa kaunti ya Kiambu na iria ikoragwo ari ya imwe cia kaunti iria igitongoretie hari uhuthiri wa njohi na dawa cia kulevya kana namba ya andu aria marakingira mutondo-ini wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya irathio na mbere na kuongerereka na kuringana na ataramu kana aria magikoragwo magitangikira aria marakiingiria mutondo-ini kana aria mahuthirite njohi na dawa cia kulevya gukira githimi marauga ati namba gicunji kinene ni kia arutwo aria makiri college na university kana aria makirikia thukuru cia college na university, na tutekuria mari gutugukorwo tukieraniria na amwe yao. Hihi no wambie na ritwa riaku utwire wiu na no hihi no utwire niki kiracungiriria andu aya hihi kana niki kiracungiriria namba ino gukorwo ikiongerereka na thengia wa bara iria kiambikitwo? Okay, thank you. Marito makwa njitagwo Samuel Mburu, ni ndi mutarani na ni nie nugameire mucii wa Caretech Medical uko Kiambu, which is a rehabilitation center, na tukoretwo haha kwa ihinda ria miaka 8 since 2014 nginya umuthi, na no turagithie na mbere na guteithia andu aria makiri na thina wa addiction. Yes. Hihi ni ki kiracungiriria namba ino kuongerereka handu ikorwo igithie thi riri bara ikiambikitwo ya kuhitana na undu uyu wa uhuthiri wa njohi na dawa cia kulevya no rore haria? Thank you muno. Maundu ni maingi tondu wa mbere haro iri rikuo ya njohi ire itongoretio ni thirikari ni teithĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, no to thĩna wa njohi tu bũrũri-inĩ ũyũ, kwĩna drugs ingĩ ta bangi nginya heroin na dawa ingĩ, na mũno mũno turona rika rĩrĩ inini nĩ ũndũ wa gũkorwo matakĩrĩ na mawĩra mararuta nĩ marakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kũnyua dawa cia kulevya mũno as a way of coping, na rĩngĩ nĩ tũkiuga andũ nĩ magĩtĩkĩrire gũthoma na opportunities itikĩrĩ ho, koguo andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte frustrated na magakorwo matikiri no ndu wa gwika, riu makona handu hangi mateithia gucope na stress ya muturire ringi ni kurira dawa-ini cia kulevya. Hihi muri amwe aria maragitangikira andu aria marakihutio ni undu uyu, hihi ni namba iriku ni ki kirahuthirwo makiria na kana ni andu ariku muramukira thiini wa mucii uyu wanyu wa guteithiriria andu kuma mutondo-ini uyu? At Caretech Medical ni amukirite andu ingi mena thina wa dawa cia kulevya kana ya tungita addiction, no muno ni njohi, bangi na rimwe gũgakorwo kwĩna heroin, no ti kuga gũtirĩ na dawa ingĩ kũrĩ iria ciragĩtwo emerging drugs ta rĩu tabs nĩ irahũthĩka mũno, no muno nĩ dawa ici cia njohi na bangi iria ciatuĩka accessible mũno na thigara. Yes. Hihi muranyitanĩra atĩa hihi na thirikari hihi gũkĩnina ũyũ kana kũhukia thĩna ũyũ? Okay, on our part nĩ tũrageria gwĩka a lot of awareness raising kana gukinyira andu aria mari kuria mucii makamenya uhoro uyu mwega ati ni turamatangikira. That is our part. Tondu ithui mandate itu ni treatment, ithui ni gu treat, no ruhonge tarwa na kada unaruonera in conjunction in na kada one maragiriria uhoro twitaga demand supply, gutigakorwo kwina dawa iringira muno guku bururi-ini. Riu ithui part itu ni aturageria aria makingirite ri ni turageria kumaruta na tuka educate the community kana the society mahota kumenya mogwati maria mokaga na uhoro wa kunyua dawa cia kulevya nigetha matigakingire kuria.
Hihi na mũrĩ amwe ta ataaramu, hihi nĩ maũndũ marĩkũ marehagwo nĩ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia? Nĩ maũndũ marĩkũ hihi megũkĩoneka thĩinĩ wa matũũra maitũ? Maũndũ nĩ maingĩ, no ngwamba ngwete ũhoro wa your own mental health. Andũ aingĩ maratũmĩra ndawa cia kũrebia, mũndũ nĩ akora nĩ wagĩa na condition ĩtararĩ ho mbere, na ũgakora rĩu opportunities nĩ ciora, mĩciĩ andũ gũtigana mĩciĩ-inĩ na andũ kũingĩra into crime. Tondũ ũhoro wa drugs kwa mũhano nĩ ũrabatara mũndũ akorwo na mbeca iria igũhota kũgũra ndawa ĩyo, na tukirora ũgima wa meciria wa mũndũ wothe, drugs ici nĩ icenjagia ũrĩa mũndũ rĩngĩ, the normal way of functioning, you know, the brain nĩ ĩtuĩka affected mũno. Rĩu ũgakora andũ nĩ marwarire mũno, nĩ mahotomirwo nĩ meciria, andũ nĩ merutire muoyo nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra ndawa ciake cia kũrebia. Bara nĩ kĩambĩkĩtwo na ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ twanaigua nginya bara cikĩambĩkĩtwo nginya thĩinĩ wa wathani ũcio ũrarĩ ho. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma bara ĩno yage, kana nĩkĩ kĩratũma thirikari kana mũingĩ kwaga gũkorwo ĩkĩhotana bara ĩno, na nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ĩngĩka hamwe na mũingĩ kana manyitanĩre na makundi mangĩ nĩgetha kũhotana bara ĩno ya kũhotana na njohi na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ? Okay, gwĩciria kĩrĩa gũbatarĩka nĩ concerted efforts between the government and the stakeholders. Ithuĩ andũ tũradirwo na ũhoro wa gũtreat na kũ-educate andũ matu engage more. No tũra appreciate effort iria maragĩkĩra, no ngauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrahũra njohi mũno, no nĩ to njohi iki ĩragĩtũmĩrwo gũkũ matũũra-inĩ maitũ. Kwĩna wangi, kwĩna heroin, kwĩna ndawa ici ingĩ tũreta emerging drugs ici irakĩendio kana ringĩ gwĩtwo tap-taps. Koguo rĩ, tũrore holistically, tutikarore tu njohi, tondũ njohi nĩyo mũno ĩronekana, tondũ nĩ ũgũkĩona mũndũ anyua nĩ agũire barabara, no kũrĩ ingĩ iratũmĩrwo na mũndũ akĩnyua na ndũngĩmenya nĩ anyuĩte kĩ ndawa ĩyo. Koguo nĩ tũmĩkĩte progress njega ta bũrũri, although tũtikinyĩte harĩa twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ. It's a process. Nauga andũ aingĩ arĩa marakĩhũthĩra nĩ arutwo kana arĩa makĩrĩkia mathomo mao ma college na university. Rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ? Rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makĩrĩkĩte mũtondo-inĩ ũyũ? Ũrĩa ndingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, they are not alone. Help is available. No, mũndũ no ateithĩke na stress ya mũtũrĩre ĩho na maũndũ nĩ macenjetie mũno, no ndũgaikare hau mũciĩ wonete ta rĩngĩ hatarĩ na mwĩhoko. Twarĩrie, reach out na nĩ ũgũteithĩka. Na mũciari ũrĩa wĩ harĩa rĩngĩ wĩna mwana wĩna thĩna wa addiction, nĩ tũgerie kũma encourage, nĩ tutige kuona ta hatarĩ na hope, na maũndũ mothe nĩ makwagĩra. Njĩtĩkĩria njarie na mũtaaramu na njĩra nguhĩ second thate, hihi nĩ rĩtana rĩrĩkũ wĩnarĩo kũrĩ mũciari mwana wake nĩ akĩingĩrĩte mũtondo-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia? Niĩ no marĩtwa makwa njĩtagwo Sankale, niĩ nĩ administrator gũkũ Cartech Medical Center. Ũrĩa ingĩra aciari nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna mwana wothe wĩna thĩna wa njohi, tafadhali nĩ wega gũ seek help, ndũgaikare nake. Andũ nĩ mahonaga na nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo, tondũ andũ arĩa tũtritĩte gũkũ gwitũ nĩ aingĩ mũno tuonete makĩhona. Koguo ndũgaikare na mwana hau atĩ ugete mũrimũ ũyũ nĩ wa kwendera. Aca nĩ ũhonagwo na andũ magatiga njohi na magacokerera maica mao ma kawaida. Thengiũ mũno nĩ ũndũ akwaranĩria na Kameme TV. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mahinda. Nyambe njokie mwaro kũrũa na nĩ wakĩigua rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ, rĩtana nĩ makĩrwo atĩ kana arĩa makĩrĩ mũtondo-inĩ ũcio nĩ makĩrwo nĩ mũtondo-inĩ mangĩgĩkorwo makiuma, mangĩgĩkorwo magĩcaria ũteithio. Na kũrĩ mũciari nĩ atĩ ndagagĩkorwo agĩkua ngoro na mwana wake ũrĩa ũrĩ mũtondo-inĩ ũcio, kuona nĩ maũndũ kana nĩ mũrimũ ũhonagwo. Kwa ihinda rĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria, nyambe njokie mwaro kũrĩ we. Thengio Wanjiko kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga riboti ĩyo. Bunge ya kaunti ya Nyandarua ĩtũire yũĩkaine na haro oro ũndũ ũmwe na haranio cia atongoria, na ũũ nĩ thutha wa MCA na thutha wa MCAs erũ gũkorwo magĩcagũrwo nĩ mũingĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Rĩu nĩ monanĩtie mbica njerũ thĩinĩ wa ũtongoria wao, na hihi nĩkĩ gĩacenjirie thĩinĩ wa mbara cia atongoria na cigĩthira? Mwandĩki witũ wa wĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ araranĩria na spika wa bunge ya Nyandarua Wachira Waiganjo, tũkĩenda kũmenya hihi nĩkĩ maronire nĩ wega rĩu marute wĩra handũ ha mbara. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Nyandarua kũrĩ we wa wĩra.
Thengio ndirakwamukira wega imwe kwa imwe kuma guku bunge-ini ino ya kaunti ya Nyandarua na ni matogu agikorwo gitariria bunge ino ya kaunti ya Nyandarua ni gikoretwo gikinyukitie makinya matiganite thiini wa ukoria wa aikari a matura maya nigetha gutigirira ati aikari a guku ni magikorwo magikinyirwo ni motungata maria magiriire na nigetha tukorwo tugitaukirwo ni maundu macio na njira njega nikio ndirenda tukorwo tukinyitirana na speaker wa bunge ino ya kaunti ino nigetha hihi atuthathaurire wega ni maundu mariku mahotete gukinyaniria ni mariku muikari wa Nyandarua abati gukorwo akirahira na ni mariku ningi muikari wa Nyandarua egukorwo akiona kwa ihinda riria miaka 5 speaker guku ni kwa Kameme TV no wambie na ritwa cokio tutaririe ni maundu mariku macio we mwene wita speaker kuma ria muingirire bunge-ini ino muikari wa Nyandarua eraheire. Thengio muno thengio mwiroreri wa Kameme kuma Nyandarua kwa maritwa njitagwo Wachira wa Waiganjo speaker wa bunge ya Nyandarua na njuge ni hindi mwaka umwe wathira kuma hindi ria Jumbe mathurirwo tondu ira kurari mweri 9 na ithurano no uririkane ciari mweri 9 na no nyende kuga maundu maingi muno ni mahanikite kuma mahinda maria twathurirwo. Ungiririkana ni kwari na mathina maingi muno Nyandarua ni yakoretwo media-ini for the wrong reasons kana mauhoro-ini ni undu wa maundu maria matagiriire. Nyandarua no nyende kuga ward 25 na constituency inya koguo twi ajumbe 25 aria thure na twi ajumbe 16 aria nominated koguo othe ni 41 na kindu kia mbere twambiriirie gwika mahinda maria tuokire ni kurehe kindu gitagwo reconciliation kana kumaiguithania tondu ni kwari na haro na ajumbe 25 ya guthurwo 16 ni gucoka macokire either mari ku bunge ya mbere kana bunge ya keri. Koguo no nginya kunina maururu macio no nginya tungiacokaniriirie ajumbe othe na tuiguithanie uria tukuruta wira. Kindu gia keri tukiguithania independent kana murugamo wa bunge no nginya heo gitio tondu wira wa bunge ri ni guthondeka mawatho ku represent kana kuakilisha Wanjiku maundu-ini mao na guthuthuria kana kurora executive ruhonge ruria rungi rwa thirikari ni undu wa uria mbeca cia Wanjiku iratumirwo. Tugiikara thi na governor na aheshimi wothe na tukiguithania kindu kia mbere institution kana honge ici cieri ciheane gitio na gitio kiu ni gikoretwo ho muno na ngacokia ngatho special kwi governor tondu governor ni atutigeire independence itu. Koguo ri ni gukoretwo na uiguano munene wa ruhonge rwa executive na ruhonge rwa ki rwa assembly nikio nduraigua haro yothe mahinda maya ri. Haya ni wega gukiri na thayo kuria kaunti-ini ya Nyandarua reke turenge wa wira twambe tuguthuke kuria mwena wa Kirinyaga na icera-ini ria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto thiini wa kaunti ya Kirinyaga riu ni ritigite aikari na gikeno na one kurumirira tabarira iria ruguritie mwena uyu oro undu umwe na maundu maria eraniire thirikari yake ni gwika. Wa mbere ni gukwamurwo gwa tabarira iria cirakwamite muno makiria mwena-ini wigie mabarabara na mwandiki witu kuma kaunti ya Kirinyaga no inaina wa Kiarie ni aramurika ndeto na njira ndaya tuthie mwe kwa mwe Kirinyaga wainaina. Haya thengio muno na riragikoretwo ri icera ria thiku ithano ria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akiri hamwe na munini wake ni Rigathi Gachagua mwe na atongoria angi kuma gicigo-ini kia Mount Kenya kuria ikoretwo gigithiuruka gikorwo ikiruguria tabarira igitiganite iria thirikari yake ya Kenya Kwanza ikoretwo igitwarithia na mbere guku gicigo-ini kia Mount Kenya na nginyagia guku kaunti-ini ya Kirinyaga ikoretwo gigicera muthenya wa ira kuria akiri kuria mwena wa Gicugu na gukiruguria waki wa nyumba cia raithi no kwa ihinda riri tugikotwo ikirora hihi icera ria thiku ithano ria mutongoria wa bururi ikorwo rikihana atia na ukirekeria mwena wa Gicugu na maundu maria aragikorwo nginya agikiranira na maria maikoretwo magigititio ni mubunge wa gicigo giki guikorwo agikiuria mutongoria wa bururi guikorwo agikimutaithiria guikorwo magigikinyanirio no kwa ihinda tondu akiri hatu ikorwo twikiria nake niwe wakiri Githinji Gicimu. Ihi thengio muno mheshimiwa ukirania na ceceni ya Kameme TV icera ria thiku ithano twambiriria hau ria mutongoria wa bururi gicigo-ini kia Mount Kenya we mwe wa atongoria makoretwo guku magithuitwo gicigo-ini kia Mount Kenya rikoretwo rihana atia na muraria na njira ihana atia na ringi ni icera riri na impact kuri Wanjiku uria waimirire tariki 9 aikorwo agigithura mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto. Mbere kenjuge ithui tubana ta atongoria na muingi wa Mount Kenya twina gikeno ni undu wa gitio kiria president witu Dr. William Samoei Ruto mena munini wake Rigathi Gachagua maratubere
guku gitaru kia Mount Kenya gukorwo mena ithwe mithenya 5 tugithiururuka makibinguraga mirandi ya maendeleo makiaragiria andu ni undu wina gitio no tiri wekika kundu kungi kuma twathuranire mweri 9 wa kanana mwaka muthiru na ni turamacokeria ngatho muno na gukorwa marugamitie mibango yothe ati thirikari ya Kenya yothe iratwarithagwo na mbere kuma Sagana State Launch ira iguku Mount Kenya na njoke njuge tubana ta aikari agicugu ndi mutongoria wao ndina gikeno kiingi makiria tondu birthday ya kuma riria twathurania mweri 9 wa kanana nitakerekirwe gicugu tondu niku president arokire kuruguria mubango wa affordable housing uria ugukorwa na nyomba nyingi na nigukorwo ni kiongerero makiria na nigetha ithakarie tauni ito ya Kianyaga niyo endi kuota ya gicugu na nitwerirwa ni gukorwa nginya babara makithondekwa kou gwikirwe nginyagia thitima koguo tauni ya Kianyaga igukorwa bana taka city ka muthemba ni undu wa gwitira na njuge obau president ni tumwirire netikira ati andu ara megukorwa makibeo wira wa kuruta tondu affordable housing ni njira imwe ya kwetha tumieke twa mawira ni undu wa youth aitu na ara mekubota kuruta wira koguo ni gukwa gukiona andu makiona mawira maingi muno kou na undu ungi barabara citu iria ikoretwo itekuthi na mbere ni augire musibi wa gicugu kilomita kuma 95 ibutitie kona ciothe cia gicugu ni gukorwa ikiambiriria na ikithi na mbere kusi ya kuamire tondu already kwina yo yari ambiriria gikuama ni undu wa kwaga mbeca na nginyagia imwe ikabeanirwa contract koguo andu a PIM2 kia Mutugu kundu gugwitwo Musagara guthii ugu Karumande nginyagia Kimunye mwena wa KTI Thare kia Ngwenyi nginyagia Ganyagithuci Kirigo Kianyaga nginyagia Kamweti na nginya kundu gugwitwo Rwambiti guka bara kia Njiru maundu manyu ni mamenyerere na ningoretwo ngirumirira president ni ugire titheru ndiramupyaga thayo ona ndarakomaga tondu ndurite ndi muthumburite no riu ni ukorwa kinoka maundu mangi mai mamuratiri kuria aria marari Masabe Kirugu ya Kutus Kagio Kandongu na Sagana riu ni tugwikirwa raini itu ya gicugu yuke kuria mekubota gukinya mwena wa Kabari na nginya Baragwe na mathinginyagia Kianyaga town KMTC ni gukorwa giakwa ndina gikeno tondu tukoretwo tukiuria tungiruta mugunda ku na riu ni eranire ona te eka 5 eka 10 ni kurutwa kwi kukura kwa affordable housing KMTC ikorwe giakwa Kianyaga na nginyagia affordable fertilizer cia subsidized ni araugire ni araugire ati ni gugukorwa mubango ucio kithi na mbere manyitane na county government gwakwe nginyagia stores matura matiganite na kuuma wondini kuria gukinyira andu nebenya andu matikagiragio okundu kuria twasagana na ni njokire ndaboya na gitio kinene muno TVET itu iria ibara kiambatha tondu ni ku andu aya mamoko mathomithagirio aya megukorwa makiruta nginya wira tosu wa affordable housing iria kangwe nebenya nigetha ciana citu irirenda kuthoma kosi cia moko ithomere ku nauga nego equip na machini wona yarika ni kuretwo machine nigetha andu magunike na nginya stadium ni gutuikire county national government mekunyitanira na county government stadium twakirwe stadium njega bara Kianyaga koguo icera ria president riu maria baraka no tethio na kirathimo kuri andu a gicugu na Kirinyaga koguo ni turakena muno na acerage kaingi tumefurahi sana na hirege mheshimiwa tukirekereria mudi wa Wanjiku rio gikoretwo kuma riria ambiririe icera riake kuria mwena wa Kiambu tukiona muingi ukiyumiria na njira nene gugikorwo magikimukaribisha ni tuonete kaunti iria ingi ciothe ikoretwo agithiite Murang'a kuria Nyeri na agagicoka nginyagia Kirinyaga ukirora ni urona Wanjiku ni iganirite na utongoria uragitwarithio na mbere ni thirikari ino ya Kenya Kwanza Wanjiku ni mwiganiru kundu kuria kwonde tuthiete tukorete president agikenerwa ni undu wa maundu aria areka na president ni araugire bandu batuture tuoyaga mathiri magutura mathinagia andu a Kenya
tugoka bururi witu uburirwe ngengere ni undu wa kwaga kuriba mathiri. Arugire tubuthire mutindo uria wari wa Kibaki kulipa ushuru ni kujite. Aya, riboti yo kuma kure mwena wa Kirinyaga niyo gutũithĩranĩria tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini ni undu muthenya wa umuthi ni undu wa mahinda tucemanie thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ.